turehe goko renda wangu kwa kuna igoro twera mwathani ni wega nie ni kwenda kuhoya na mundu umwe kirori-ini makire kana to maharorokie wenye wakopa kwa track wanyamaze wasonga hivyo nyuma kana maikuru ke goko kana matingekora kirori-ini manege nage arora nyambaterie no nagire ti wega tuhoe mundu weteketie ngai guoko iguru inyuothe ni mwitikitie ngai ati gutiri undu ngai atangigwikira ngai witu ni twaguthaitha muno tondu uria tha ciaku ciri nyingi we utukinyitie Decemba twakwihoka muno mwathani ati ona mwaka wa 2024 ngai witu ni ugutuma mwaka ucio wagire tondu ngai witu twakinya tutwira ngima wa mwiri ritwa riaku rirogocwo ngai witu tukikaumagara gwethera ciana citu ndukathareka tuinduke moko matheri nayo kambuni ya Kameme na Kabagara aya maturehire guku nigetha matuhe thiguku twahoya marathime oya guoko na iguru uga marathimwo uga marathimwo ringi na ni tondu wa thayu na ugima witu wa mwiri ngai witu ni twakwenda muno tondu wa wihokeku waku Kristo twahoya na twagucokeria ngatho ugararia ngai witu. Leo mabure maya Christmas. Yes. Era mundu ucio ge Kabagara. Mora Kabagara. Hey hey. Hey hey. Ni mwendete wa Kiruba. Biu. Mundu mwendete guoko iguru. Thank you. Kabaka hendiria amenyo aria muri aiki. Asoka kebeti-ini giake. Yes. Amugurira mutu wa ciringi 100 rimwe. Nawe unyogerere. Na kianyogerere. Oya guoko na iguru. Uga marathimwo. Amen. Na riu mutu ucio hau gwitagio. Ndauga na ndiwetio weigana ria 20. Yes. Nigetha na ndi nyongerera 20. Andu aitu maria mutu. Oya guoko na iguru guo. Ngeithia mundu ucio ngi high five mwira Kabagara. Karibu sana. Thank you so much. Netothiete wega. Mwena ma. Riu ndirenda wa guoko iguru guo. Wa guoko iguru guo. Riu ndirenda maya ni murenda mugithi. Waje na roathi, waje ni kana na karaiko.